Ciana ciakwa na muthuri wakwa na turakiroko wega kira ngegia muthenya wa umuthi ni uria andu aria na ni wega we have a freedom of worship no a Cristiano ni ndirona ta makomete tondu ni ndirona andu aya mareita agomi ni mokirite na njira nene na ni marageria o uria kwahoteka koguo haha ni hori haria Jesu augire atiriri mundu angikorwo we lukewarm ona kaba ati shubi ugiaga mucamo koguo haria mundu ariri divine haria urugamite nigetha angikorwo urugamite mwena wa Jesu ri ukahota kumu defend na njira nene muno turerirwo atiriri ni gukorwo na persecution mwaka uyu o tugithiaga to scale to the new heights the name of Jesus no ni gukorwo na a lot of persecution ni kuga atia no tugate andu ni maukorwo ni gukorwo titaguthitangwo ni ta gwetagwo atia kiugo kiu tigutandiurwo ti nginya mucai mangai ndangimenya twirite ukwanjia uhoro wa na niwe muthungu witu guku kari wa banana na banana na mimi ni matuko makumaga tene riu maundu macio mothe ri niguo megukorwo na koguo mundu mwena uria riri arugame ukorwo urahunjia Jesu utegukorwo wi muhiu kana wi muhoro kana we kana uhore Jesu ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa na ni atukwiriire mutharabaini na nowe kuhunjia hau ni hega muno makiria orona ni henda uma ni hega muno turi agitira tukamenyererwo ni baba na nikio gukiona ti hinya witu turahuthira muthenya wa umuthi ni tondu watho cia Ngai na ni njona mwirori-ini ukiara hukirio wega na ti horo ati no nginya ungiara hukire na ti hinya waku na turotiri no Wangeci o rucini wokiro koiga umuthi no nginya thie ngathingi in Jesus name na no tugutonga tuhoere nigetha riri twambiririe na hinya mweru tondu uria umbukagia ndegeri iri toguo meigaga riera-ini hallelujah twitane na iguru thaithathia Ngai ni twagutea mwene hinya wothe thengio ni tondu wa rucini rwa umuthi thengio ni mihumu ya moyo ithe witu mwathani thengio ni ugima mwega wa mwiri thengio ni gutuhe kanya ga kuroka rucini turute wira no gatuhinya wa kuruta wira tunegira na hariwe nigetha tutongori hamwe na aria turarutania nao wira guku thiini wa studio ona mwiroreri witu ithe witu tuhe muthenya wa kirathimo na weka guo ngumo no gocine ciaku thiini wa Kristo twatukiwa thaithathia Ngai Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndirenda tuhiukio na ihenya turakiona mugeni ni arikitie gukinya no ni maundu mariku mugukorwo mukihutiriria na mwinao ni kohio gastiga gicigo gatagati ka bururire ni kohio gukira uria gikuretwo gikihio na kurahiuhio ni mundu ugwitwo Kang'ata ni tondu wa miari ria rakorirwo akiaria na kuratuika uyu gakati karamu ga Kang'ata ni kararorirwo wega na karoneka karamu ga katika ria Kang'ata arikaga nako ni kao atika ni ga Kareni niguo kuratuika ni tugukorwo kaumite na Kareni niko karandikire kuratuika ni karamu ga Kareni niko karandikire ndeto yo ni tondu kurori atiri Kang'ata ari kawabici yake na mutongoria wa bururi ikiriha nigetha amutarire muingi-ini miario tugukorwo tukiaraniria na uhoro wigie nake son kuri nirarugamirie githurano kinini kia Nairobi igoti ni rarugamirie niki ni undu sonko ni arathire kurugamia ni undu acio araugire ndarutirwo gitini kiu na njira ya kihoto tugugikorwo tukirorete tondu riu na rio igoti na maundu mawatho matiganite makoretwo making'ethanira uhoro wa Kang'ata ri ni mugutwira no hujio haria twahutia ati Jesu ni augire atiriri aria othe mahanaga kurara ri magaikia chumbe utari mucamuri niguteotea na ni ndigagwo githura andu age guthuragwo andu marorete ku kai andu makoo marorete mundu agithura mundu wa kurugamira mucii waku ri kokoragwo uhingite maitho but anyway atiriri hena kaundu traumukania no ni tugukania ndirahunjia no kuhunjia atiriri mundu uri utari muhiu ri ti muhiu na ti muraru akoragwo agitongoria u
mundu tagitwe matua mangi mundu tangiruga muta muthuri wenda ndauga gwakwa gutigacoke kurugwo irio na maguta oya wo musamukio tikwenda muruge na maguta muruge haria mukenda anyway tena mubuga kuria moro kimani kuria muhesi na kejeire wakiri thiongo kugite tutikaria muno ndukireke tumurekererie tondu ageri ni mokire tene mucai ni gwakugite na no igore athiko cia aruta onda ni mwaka muro hathikiro tanga niguo tukorwo tugithie thiini wa urathi wa riera na nigetha tukorwo tukiruga thiini wa maundu maria mugututamburukiria no mbere ndaya ngurikani horo wa West Hill Shelters Limited na ni undu ni marendia mugunda kuria kundu gwitagwo Juja Farm Kiambu County mugunda wa 50 by 100 kurigania na Mwireri Primary na athi secondary kuu ni kuga atiriri ciana ciaku ciria ci secondary na primary ri cirathio hau broti ni ci kundu kwina Maina thitima mathukuru thibitari ona borithi ni kundu guthiete na mbere muno tondu kwina ngari cia ukui wa muingi koguo ungikorwo ni ukaga Nyairobi kuruta wira kana kuria kungi no urihotaga gukorwo githie ni kundu kuratanywo gukura muno barabara nene ya Greater Eastern Bypass ni hindi irakwo thogora wa broti ici ni 500 peke yake na cina ready title deed kuna broti ni o muthenya hatire marihi ati mundu renda guthi kuona aritwaragwo o muthenya ategwitio ona ndururu namba yao ya thimu wewe kuraihu ungenda kunyitanira nao ni 0706200100 0706200100 kana 0727200100 kana masherere kuria Ruiru Town Gituaba Plaza third floor kana Juja Farm Center gorofa ya bere mundu gwitwo West Hill Shelters Limited magakwira invest today for your better tomorrow tugathi haraya gitagwo gicwa Kariuki Kihumo County ya Nyandarua gwiraga no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Tulaze liela. Tulaze. Kabisa.